Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Twĩna mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kabete na gũkũ twĩ kwa mũrĩmi, mũrĩmi ũkoretwo akĩrĩma na njĩra njega na nĩ arĩmĩte kwa ihinda iraya, no ũyũ reke njĩtĩkĩre nĩ mũrĩmi wa mwanya. Harĩtwo njĩtagwo Alice Kimani, no andũ arĩa manjũĩ wa Eriki. Wĩra wakwa nĩ kũrĩma nĩmaga. Gũkũ gwĩtagwo Kaimba, mũgũnda wao ũrĩmaga vegetables indo ta thũkũma, managu, ndania, thoro, thagĩti, terere na vegetables cia mĩthemba yothe tondũ tũhandaga kũndũ gũtiganĩte. Ĩ wa Eriki, wanjĩrĩirie ũrĩmi atĩa? Ngĩhika ndaumĩte Nyahururu na ndoka gũkũ ndandĩkĩtwo wĩra Bata Shoe Company ndĩ cashier, ngĩrĩma ndĩrĩ o Bata tondũ kĩu nĩ ndaringithanagia wĩra wakwa wa ũrĩmi na wĩra wa Bata. Ngĩrora mũcara ũrĩa ndĩrarĩhwo Bata na wĩra ũrĩa ingĩruta mũgũnda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũkorwo wĩna maciaro mega gũkĩra kwandĩkwo. Na nĩguo ndatuire matua ma gũtiga wĩra na ngĩambia kũrĩma. Na hĩndĩ ĩyo ndatigire kwarĩ 1993, rĩu kuma ndambia kũrĩma mwaka wa 1993 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka 32 ndũrĩte nĩmĩte. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga kũrera ciana, kũmathomithia, ona maũndũ makwa mothe nĩ ũrĩmi. Nĩ waigua atĩ wa Eric nĩ mũndũ mũthomu na mĩaka 32 mĩthiru andĩkĩtwo Bata arĩ ta kacia, akĩringithania wĩra wa Bata na wĩra wa ũrĩmi na akĩona we akũgwa mwena wa ũrĩmi na nĩguo akoretwo akĩruta. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 no wone ti arĩmi aingĩ ũngĩona mahana wa Eriki. Ũrĩmi ndingiuga nĩ mũru tondũ ndikĩrĩ wĩra ũngĩ ndĩ ndaruta mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma 93 na ndiagĩte kuona maũndũ Ngai anjĩkĩire through ũrĩmi, no nĩ wendaga mũndũ hard working na no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mũndũ ũtuĩte matua ma kũruta wĩra. Nĩ mũritũ ũkĩwĩciria na ũkĩũruta, no thutha wa kũruta na wendo kuma ũriku wa ngoro nĩ ũrĩ maumĩrĩra mega, nĩ ũrĩ maciaro mega. Na rĩu niĩ gũgĩkinya thaa 1 ngoragwo njũkĩrĩte nĩgetha ndĩcie ũhoro wa irrigation ũrĩa gũgũka kũrutwo wĩra, mĩbango yakwa ya wĩra tondũ andũ tũteithanagia nao wĩra ũyũ ndingĩhota kũruta ndĩ nyiki, na tũteithanagia nao a kũrĩma, gĩa kũhũrĩra ndawa na kũnjimbĩra ũguo wĩra ũyũ ndũngĩruta wĩ wiki ũkorwo wĩna andũ mũrateithania nao nĩgetha wĩra ũyũ ũkinyanĩre wega. Nĩ wĩra mwega mũndũ angĩũruta na ngoro theru na wendo, weka mathabu maku nĩ ũkuona he kĩndũ ũrona na ũkona wĩra ũcio nĩ mwega, ũkĩũruta ũkaruta ngoro yaku yendete tondũ nĩ wĩra mwega na wĩ gĩkeno. Ĩ wa Eriki, hĩndĩ ĩno ũrarĩma rĩ, nĩ kĩ na kĩ we ũtagaga? Ndiagaga ndania, ndiagaga managu, ndiagaga thũkũma na spinach na indo ta thoro na thagĩti. Icio nĩcio main character ciakwa. Duration yao nĩ nini na nĩ gũkũhe maciaro ma naihenya. Okorwo nĩ ta spinach watua ndũkũmunya, nĩ ũgũterera ningĩ 10 days ũmĩendie rĩngĩ. Thũkũma taguo nĩguo ĩkagwo ũgatuithia 10 days ũkendia rĩngĩ. Ũguo nĩkĩo mũndũ endaga gũtukania irio cia kũmĩa cia kwehera na ingĩ cia gũtua igatigwo. Thũkũma itũ nĩ ya mbegũ, tũgũraga mbegũ, tũtitaga natharĩ ithuĩ. Ũkaskata mũgũnda mũgima, ũgacoka ũgatukania, mũndũ atukanagia na gathagĩti kanini, ũkahũrĩra reki, ũgacoka ũkahumbĩra na thumu. Irio icio ciamera, rĩngĩ no cimera ciĩ nyingĩ ciĩ ndumanu, ũga transplant kuma hau ũgatwara mũgũnda ũngĩ, ũgacihanda mũgũnda ũngĩ. Waita thũkũma ĩyo mũgũnda thutha wa kĩndũ mweri ũmwe nĩ gũkorwo ĩgĩkunywo. Yanjia gũkunywo mũthenya ũcio yakunywo, ũrĩmĩheaga thikũ 10 ũkĩendia rĩngĩ. Ũthondekete wega nĩ gũtua ta mĩeri 7. Ona mboga cia kienyeji wa Eric nĩ oĩ ũhoro wacio mũno. Cia kienyeji nĩ kũrĩ managu, nĩ kũrĩ terere na nĩ kũrĩ indo ta thoro icio ciĩtagwo cia kienyeji na nĩ irĩ mbia, nĩ irĩ andũ aingĩ maciendete, ũguo indo icio ndingĩenda kwaga thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wakwa. Managu thaa ici tũhandaga marĩa mariĩ tondũ mathondekete nĩ gũtua matua matatũ, no marĩa marĩ ma tene marĩ ma kienyeji macio andũ matihandaga tondũ mbegũ ndĩonekaga na wahanda ũgũtua rita rĩmwe ũkamamunya. Wa Eric, indo ici rĩ, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega mũno ũngiuga mũndũ angĩcirĩma? Mĩeri ĩkoragwo ĩ mĩega mũno na nyamũ ici nĩ mahinda marĩa gũkoragwo kwarĩte. Nĩ tũthũkũmaga tondũ nĩ gũkoragwo na ũnyihu wa maĩ kũndũ kũingĩ, maĩ makahũa, ithima cia maĩ ikahũa, ũguo ũrĩa wĩna tũmaĩ twake nĩ onaga kĩndũ na agathũkũma. Nĩ wega njuge Atĩ ndũngĩrĩma indo ici ũtarĩ na maĩ. Na wa Eric nĩ ũyũ, na nĩ akoretwo atũrĩte maĩ, maĩ maingĩ na maĩ mega, maĩ matagaga. Maĩ makwa nyenjete borehole na nĩ ndeithagia mũno tondũ maĩ macio nĩ maingĩ na matithiraga. Na ũrĩmi ũyũ ndũngĩrĩma ũtarĩ na maĩ, tondũ rĩrĩa gwakinya nĩ kwara riũa rĩ, irio icio ũngĩaga gũcihe maĩ nĩ kũma ciũmaga na igathira. Ũguo ũrĩmi ũyũ wendaga mũndũ wĩna maĩ. Harĩa ũrĩ ũkenja gĩthima kĩa maĩ, tondũ nĩ kũrĩ ithima cia maĩ cienjagwo na moko na gũkoneka maĩ, na nĩ kũrĩ ithima cienjagwo na macini na gũkoneka maĩ. Ũguo ũrĩmi ũyũ ũbataraga gũkorwo wĩna maĩ na thumu na kwĩrutĩra. Nĩ ũrabatara mbeca nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Nĩ wega njuge atĩ mũndũ ta wa Eric nĩ arĩa merirwo jungu kuu harikosi ukoko, ndangĩaga kiugo angiuga, tondũ rĩrĩa athiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ eyonagĩra maũndũ akeyũria, narĩ korwo nĩ niĩ ndĩna mũgũnda ta ũyũ. Thiaga kũndũ kũingĩ, rĩngĩ ũtwarĩte andũ mena mabata rĩngĩ ta mothoni. Ta rĩu nderĩgĩte gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, ngĩona mena mĩgũnda mĩnene, no warora ũkona mĩgũnda yothe nĩ yũrĩte, ndĩhandagwo, na nĩ mĩgũnda ĩngĩrehe maciaro mega mũndũ angĩmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na acohoete mataro ma ũrĩmi, na no arute wĩra mwega. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kũu ndonire nĩ mĩtĩ, itoĩ kana nĩ ya kwenda kana nĩ ya kwĩmeria. Inyuĩ mwĩna mĩgũnda mĩnene mũno, na mũngĩmĩhũthĩra wega no ĩkorwo ĩna maciaro mega na ĩkorwo ĩna gĩkeno, na muone mũikara maica mega na kwĩna mũgũnda, tondũ mũgũnda nĩ investment njega mũno ya kũrutĩra wĩra. Bata nĩ ũkorwo wĩna maĩ na ũkorwo ũtuĩte matua ma kũruta wĩra ũyũ. Niĩ hau ndikuongerera, tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua, na hau hangĩ no ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na ndeto ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũmĩona. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kaimba. Kaimba nĩ Kabete. Njĩta mũrĩmi namba 1, mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia. Rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ, ona mbunge itũ arĩa marĩ hau, arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kayaugaga atĩa? Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo miringi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte, mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.